Mirango ya makanitha mothe nĩ ĩrĩkirie kũhingũrĩrwo Etikia thutha wa mĩeri na ya gũikara nja igĩrĩ-inĩ rĩa kũrigĩrĩria gũtherema gwa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Mwerekero ũyũ waheanirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri mweri ũyũ thutha wa kũgĩa na cikaro na atongoria a ndini, ikinya rĩrĩa rĩamũkĩrirwo na njĩra itiganĩte nĩ ya Kenya. Ona gũkĩrĩ ũguo mũthĩ ithabu rĩa Etikia arĩa mekinyirie makanitha-inĩ ngũrani iria mamũgarũ na ũrĩa gũkwĩrĩgĩrĩirwo, kuona kanitha itiganĩte ciandĩkithirie namba nini, ona thengia wacio gũkorwo igathĩkĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari. Gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ twĩkinyirie kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Holy Family Basilica, mbica ĩrĩa tũtũngire rĩrĩa namba nini ya Etikia arĩa mekũgomanĩte, ta ũrĩa Father Simon Ng'ang'a ũrĩa gũtongoragia mitha aratũtarĩria. Ikira kanitha wa kanitha na gũtuĩka kanitha nĩ nene, na rĩu tũrekĩra mwena ũrĩa ũtarĩ na side chapel. Side altar nĩho tũrekĩra igongona rĩa mitha, tondũ kũrĩa kũngĩ kanitha nĩ mũnene no nĩ andũ igana rĩmwe tu. And then nĩ tũrageria gũ keep social distance nigetha andũ matigakĩgĩe na ũhoro wa kũgwatania. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mbica ya uma o ĩno kanitha-inĩ wa PCA wa Karatina, mũtungatĩri David Chege akiuga kwaya gũkorwo Etikia marĩ na hahũ ya kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Kuga nĩ tuma na challenge mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ mũthenya wa mbere andũ makĩrĩ na guoya wa gwĩciria hihi gũgũthiĩ atĩa, manakĩigua atĩ thĩinĩ wa Europe atĩ kanitha nĩyo yatũmire rĩngĩ mũrimũ ũyũ ũthereme mũno, rĩu rĩngĩ andũ magagĩtigĩra na magaikara mũciĩ. Mwena wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, kanitha wa IPC ũrĩa ũtongoragio nĩ mũtungatĩri Samuel Gomi andĩkithirie namba ĩrĩa nini mũno Etikia 10 makĩyumĩria. Kana ũtiuma thĩ mũno, tondũ ũndũ wa mbere andũ nĩ megwĩtigĩra matikũmenya ũrĩa gũgũthiĩ, wa kerĩ matikũmenyaga mĩbango kana mĩtaratara yũrĩa thirikari ĩrabatarĩkana, tondũ nĩwamenya makanitha maingĩ gũkũ icagi-inĩ hamwe matirĩ marendio, matirĩ ma-TV. Hamwe no ũguo gũkĩrĩ na iria itanakorwo ikĩhingũrwo kwa mũhano kanitha wa Ambassadors of Christ mwena wa Ndenderũ, kuona ũmũthĩ nĩguo mekũrĩkagia gũthingatithia mĩtaratara ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩtũmire twage kũhingũra nĩ tondũ nĩtũkwenda gũtigĩrĩra tuona maũndũ maya mothe nĩ maikinyanĩra, na nĩkĩo ũmũthĩ tuma na rehearsal ya gũtigĩrĩra nĩtwoya maiga mega nĩgetha Sunday tũkĩhingũra tũgakorwo twĩkĩte maũndũ macio mothe kũringana na magĩrĩire. Arĩa twaranĩirie nao nĩ mendekithirie thirikari gũkorwo ĩkĩmateithĩrĩria gũkinyĩra andũ mĩciĩ-inĩ itemi-inĩ rĩa kũmahotithia gũcokereria nyũmba-inĩ cia ihoero. Rĩu ũigĩrĩrĩki ũrĩ moko-inĩ ma andũ othe gũtigĩrĩra kĩng'ũki gĩkĩ gĩtinatherema gũkũ a Kenya makĩũria kũgomana makanitha-inĩ, kuona rĩu nĩ marĩkĩtie kũgathĩka mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ gũkũ Ndenderũ kaunti ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta Wanyuthe.